nĩ ruo rwa mũciari thutha wa mĩhang'o ya gwetha mwana wake kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe gũkinya mũthia. Gedion Kang'ethe agire gũcoka mũciĩ kuma thukuru juma hwaĩ-inĩ, na hau nĩho mĩhang'o ya gwethana nake yanjirie. Kora my sister acokire kumenya hwaĩ-inĩ gatinathi cukuru, so atuhũrĩra nĩguo twacokire tũgĩũka Sunday. Twoka Sunday twakinya agĩtwĩra ũrĩa mwana orire na agĩtwĩra na suspect ũrĩa arecirĩria. Tũgĩthiĩ borithi tũkĩripoti, borithi cigĩtwĩra nĩ sawa. Mbica cia CTV ironania nduthi ya mũkũĩrwo ĩkĩhetũka ĩkuĩte mwana barabara-inĩ ĩrĩa ageragĩra agĩthiĩ thukuru, ũndũ ũrĩa watũmire maabitha borithi kũmũikia ngono nĩguo athuthurio makĩria. Geragĩra barabara hena kĩrabu na kĩrĩa na CCTV, mũndũ ũmwe agĩtwĩra no atũtware tũthiĩ nĩgetha tuone kana nĩ tũkuonio. Twathiĩ ho nĩ tuonirio ũrĩa CCTV kuma 6 nginya 7. Koguo rĩu hĩndĩ ĩrĩa twakinyire ho tuonio nĩ twaronio CCTV na tũkĩona nduthi ĩrĩa sister yakwa eciragĩria no akorwo oyete tũkĩona yahĩtũka. DCIO wa Mathira irathĩro Jackson Mũriũki augĩte atĩ thutha wa kũnyitwo na kũhũngwo mahũri mũkũĩrwo ũcio Charles Kariuki nĩwe ũronanirie harĩa mwĩrĩ wa mwana ũcio wa kĩrathi gĩa gatandatu thukuru-inĩ wa Kiriga ũraikĩtio. After a thorough interrogation by DCI officers, he volunteered to take us to where he alleged the child was. Today in the morning, he led us to Kakochi Forest. Ararĩ mwana mũhoreri, a very obedient, na ngwĩciria ona akĩrwo haimbe nduthi ĩyo. He was very innocent. Alipa ahaimbire tu tondũ nĩ waine na mũndũ ũcio. Family ya Kang'ethe ĩrauga ũthuthuria wĩkwo Baranginyo na gũtikae ũndũ ũkũhithĩrĩrwo. Tũngĩenda ũma woneke na hatikagĩe na ũndũ ũngĩtwarwo kana hihi tũkorwo he mũndũ ũngeria kũgora ma ĩrĩa yagĩrĩire. Tuone ma na nĩgetha ona mamu wao twĩ nake haha akorwo iganĩire na ũndũ ũrĩa ũgũthiĩ na mbere. Mũkũĩrwo atanyĩtio gũkinyio igoti-inĩ kũhingũrĩrwo thitango ya ũragani, naguo mwĩrĩ wa mwana ũcio ũrĩ mocarĩ-inĩ ya Karatina wetereire gwĩkĩrwo ũthuthuria wa ũrĩa aroragirwo. Mũkũĩrwo wa gĩko kĩu arĩ ceceni-inĩ ĩno, na mwĩhoko wa family ya Kang'ethe nĩ atĩ ũthuthuria nĩ ũkũrĩka na ihenya na kĩhoto kĩonekane. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ Karatina, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.